Itora ria Ramuria Kieni kaunti-ini ya Nyeri turakora Suleiman Kamau akionia tushosho twake mbica yake ari mwithi iria mahuritwo hamwe na King Charles ria acerete guku bururi-ini mwaka wa 1977 ari gikiro-ini gia Prince. Nitukenaga muno ta ciana ciake ona tushosho twake nitukenaga ona tumaitu twake nitukenaga muno tondu ni maiguaga uhoro ucio ri mwega na hindi ria makwirorera mbica eno ni maigua magikena muno mona ati uyu ni muthamaki wa Ngeretha mareyonera wa thaici thiini wa nyumba yao. Kamau aratutariria ati mbere ya cemanitie na Prince Charles ari umwe wa njamba cia Mau indi akinyitwo mwaka-ini wa 1957 na gutwarwo kiganjo kuria aheirwo mweke wa gucagura kana akwenda kuragwo kana gutuika afitha wa mutito wa mukoroni. Na ria mutito ni General Cojo uguo ni ngoretwo thiini wa urui wa bara kuma 1952 ginya 57. Kamau atuire itua ria guthomera wira wa gutuika afitha wa mutito kuria mwaka-ini wa 1964 ambiririe wira mutito-ini wa Aberdare undu uria wamuheire mweke wa guthiururukia Prince Charles riria acerete mutito-ini ucio mwaka-ini wa 1977. Prince Charles ri ndaragia na ithuĩ tondu ithuĩ tũtiakĩũĩ gĩthũngũ rĩ aragia aikaraga ũguo no we rĩ arĩ na ũtheci ndarĩ na ũru ũngĩ aca tondũ ndaregire ũrĩa twendaga na tũkararagia na kũrĩa twagĩthiaga no twagĩikaraga nake wega na kũrara twakĩraraga ũgĩthaka nake. Hindi ya icera riu Kamau oho niagire na mweke wa guthiururukia Prince Charles kumwegwa kuria njamba cia Mau ciehithaga thigari cia mukoroni riria ciarũagira wiyathi wa bururi. Mararire utuku umwe kugithaka no ithuĩ tũtiamenyaga kiria endaga no niendaga kuona kuria Mau yaikaraga na uria twaikaraga mutito ucio niguo atwiragia oni wakwa ri ni kuona uria Mau yaikaraga mutito ucio agena idea tonake akirutagwo wira wa jeshi. Kamau agithi na mbere kuririkana icera riu niaganite King Charles kumana na gitio kiria amondirie kuria augite no ende mweke ungi wa gucemania nake. Nye no nyende tutungane nake twaranirie no ningi tondu na hingo nogo ndiakĩigua gĩthũngũ rĩ ndũĩ nĩ gũtũmana twatumanaga na rĩngĩ ũcio mũthũngũ no gũkorwo ndamwĩraga ũrĩa tũrenda nake arĩ na ndeto ciake. Baba nĩ augaga no ende gũcemania na Muthamaki Charles na ona ithuĩ nĩ tũiguaga mangĩcemania no tũkene tondũ nĩ tũiguaga ta family tũrĩ amwe a ũhoro-inĩ ũcio wa gũkorwo tũnyitanĩire na ũtongoria wa Ngeretha na ithuĩ rĩu tũrĩ thĩinĩ wa Kenya. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.